ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩte ya muthenya umuthi na ndina mani ukoretwo ukirora tabarĩte tukoretwo tugikurehera part 1 twakorirwo tugitongorio na njira njega muno ni tata witu wa muri na tukihota gukorwo tukirora uhoro wigie kiga kia mutumia na tukihota kuona ona marima maria makoragwo ho nike njokere oro ringi na ndagitari gitutariria dangers cia gukorwo tukihuthira tissues na indo nyingi muno ino part 2 tugukorwo tukirora maundu mangi ngurani maria mangituteithiriria gukorwo tuikara wega na ciurio kuretwo ngituria nigetha gutige nitwagucokeria na njira njega akunyita ugeni na twagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa support uria kuretwo gitunengera na njira gu subscribe gu share na gu comment tugakwira ni wega nijitwo ngo wa Karanja MC mubui wa bare ya marigo muiretu witu tata witu na muthuri uria murata witu muno anko witu twinake guku guo nigetha tutarie maundu macio mothe na njira yerekereire akunyita ugeni. Thank you so much tugagucokeria ngatho cia mwanya muno o toguo rakiona twina anti tata wanyu amurone tikirie guikara gatagati-ini mageithie You are protected. I am very well protected. na ndona twakinya guku ndurenda maundu makwa urenda maundu mainyathio Ona nyau nguru ri ongiiga iria na mahitia ri ni nyuaga arahera mundu ranjiria atiriri wanjira ni meitonga niki kiangia ndi ndaria uhoro wa ma Ona kigwa gigicokagia uria kirakura ri noguo kiragika ati Reri witu ndakugeithia njitagwo Kioro, your health coach kana tata waku wa murio. Thank you muno ni gutune in part 2 nigetha tuthie na mbere na guthoma. Ino ni session iria tukoragwo tukimathakirira kiganie no horo ogima wa mwiri na nitugiukire nigetha tuthie na mbere na kumathakirira tukorwo tukiona uria tungirigiriria mirimo na uria tungimihonia hindi ria yatukorerera. Okay, nitugeithio ni muthuri wa bata muno tagwo Dr. Inyathio Kibe na Inyathio ni Ignatius na Ignatius ri ciarirwo kundu gwetagwo Royora na thiini wa kanitha na ndrenda inyue muthikiririe thiini wa kanitha wa Gatoreki ri mundu uria uri waciarwo na akarumirira kanitha gatagati-ini muno na akandika mabuku maria maingi muno otha na akahingura gikundi kiria kigoro muno ki university nyingi muno citagwo the Jesuits. Gikundi kia Jesuits kiahingurirwo ni Saint Ignatius of Loyola. Na niwe mubea uria wacokire agituika bishop na niwe wathondekire syllabus iria thomithagia batiri. Okay. Uguo mwona kanitha gikura Saint Ignatius played a very big role na riu tondu gikuyu nakio gitiari na Ignatius ri ikiuga Inyathio ati andu cia kuhaniriria. Thank you daktari geithia wirereri ni ndi mwega muno na ni ndakena muno ni gucererwo ni mwanake witagwo Francis Ngugi Karanja na muiritu witagwo Carol Nyambura me maritwa mangi metanaga na riu ni ri tondu muceri na mumo ni mwitikirire ndetikirire tondu ndigithie na ndaikara ndi wiki ndaikara na tuthuri ri nie na nie ri no gukiga ngukiga na mari njiraga tunywe njohi no ndoka kuri inywe ri riu nimenyete uhoro wa digital nimenyete uhoro wa broadcasting nimenyete uhoro wa kuhuthira machine thimu ino kuona ai ithomithitie na ni undu wanyu ni gucera na inyue. Thank you. Tunyitete thimu ici ni tondu twenda gukorwo tugicokia imwe cia ciuria iria ukoretwo ugicuria na nikio turathii tabarĩini iria ukoretwo ugituria nigetha tukorwo tugicokia ciuria iria uraturia na ni ngwambire na kiuria kia mbere kiroria atiriri utucokerie kiuria giki kia niki mutumia aiguaga ruo hindi iria ena kahinda gake ka mweri. Riria mutumia ena kahinda gake ka mweri ri kiria gikoragwo githii na mbere ni riri ni thakame iria ara-accumulate kana aracokaniriirie ituike irio cia mwana. Tariu riria ndirenda kuhanda ri ni ndiraitire thumu haria na thumu uria ri ni wa kuhariria nigetha hande broccoli na nigetha hande Chinese vegetables ici na nigetha hande dania iria riu ri thumu ri niguo witagwo uterus ni ya mutumia nigetha iharirie riria mwana ari handwo ri one gia gwika atia gia kuria
Riu ri ni undu wa gitumi kimwe kana kiria kingi ri gitumi kia mbere no gukorwo ni arakihuthira family planning itumbiri karega kwirua gitumi gia keri ri no gukorwo ndanona muthuri ya guka ku fertilize riu wa ku fertilize gitumi gia gatatu ri no gukorwo one na problem ingi ta iria twitaga ovarian cyst kana ringi na ringi ena fibroid kana ringi na ringi ni murwaru thumu uri okire na wira gutakiri mwana oroka koguo ri kirori gigatumwo hau thumu uri nigetha kihate gikue githie na ki na thumu ucio kirori kiria tondu ni andu maraikia iguru ri na githe gitiri icakuri ri nicio iraruma ki na thumu mwiroreri witu ri ni thakame iria gwetereire ki mwana niyo twitaga menstrual blood riu ri wona yaga kuhuthika ri no tariri no tauro oi igukuite mai maingi niguo thumu mai maya maingi ni thumu uria ukwagirwo ni kurio niki ni mwana na riu gutikiri na mwana riu ni tuhihe tauro nituhihe nigetha thakame iki atia koguo turahiha ki turahiha endometrium kana na thiini wa nyungu ya mwana ihero-ini ri tiho ruo rugiukira kayo ona tauro korwo no yarie ri riria mukumihiha mukuviririkania ri korwo tauro yo no ikwire ri ndigikoragwo ikirite ina ruo ruingi muno ona ukigua ikiuga kakakaka ukaiguaga mauthi mamwe ma tauro ri ni mareka atia kana ona murengeti wina mai ri mundu akanyita mwena uria ri twanyitanagira na ndungu witu kanyita mwena uria nani mwena uyu ukabiririkia nigetha tuite ki mai marame riu ri toya tauro iyo kana we murengeti ucio tukumithagia utware nda ya mutumia ruo ruria rukoragwo hau ri rwitagwo dysmenorrhea ni ruo rwa hindi ya kuona kahinda na it varies na kiu nikio ngenda gukurini atiriri atumia maigua ruo rumwe mari othe acha otoria ona ruo rwa ikobi kuria atumia mangeigua ruo ruingaingi ona ruo rwa guciara rutihianaine kuri mutumia uingiraga maternity mwana gambite shor kuri ungi ulimbaga nuraigua kiugo kiu labor ward ni wira ukoragwo kuo labor nita kwa atwari the ministry ya labor riu ri kuria atumia mekiraga labor thiku ithatu kana inya kuria atumia matalimbaga ona hanini kuria atumia oguo ri toguo naguo ruo ruria ruhana kuria atumia matari mamenya ruo ru muga wa dysmenorrhea kuria angi marwaraga kinya ndangihota guthie wira kuri angi na ha ndrenda ku address ya rimu tondu gwitu iritu tumwe turwaraga gagatahika gakagia na ruo ndeka igathogothana gaka bloat kana kuibada gakaigua nyondo ni irehire thina iyo yothe ni dysmenorrhea kana ruo rwa hindi ya period. Okay, kiuria kingi turathi tuguthomeire ciuria iria tu thomai ngai akihete akahe kumenya haya hena kirito muno cwire atwirigite ni twaririe uhoro wa E. coli na ni no nyende ndiratigithiria kwaria uhoro wa E. coli ni kanyamu koru muno hena mundu uritie kiuria kiritoi na no ngithoma uguo kiri uria kirira ni urathoni ni wega guikia mundurume kiara itina riria uronana nake kimwiri na mundu aronana nake kimwiri na mundu wake riu kou amini riri ni na kuria thutha piu kuria bata munene umagira ati maraikia kara araikia kara nigetha kuhiane atia atiriri na mwira raithi wega athirore comment kiandikitwo haha atiriri kwi njira nyingi cia gwika wendo ni kuri andu makenaga muno mangiararwo ni kuri andu makenaga muno mangikiswo ni kuri andu makenaga muno ona nyuma na kesi ona ni haha thimu-ini ya mundurume ndangihota gukoma na mutumia wake atari aramucuna na rurimi koguo ri kwi njira nyingi muno cia o mundu gwikenia ni kuri andu mendete guthakio tondu nerves cia anus kana rectum ciothe ciana guku mbere na icio iria igacokana atiriri kari kiarume marigituika
nĩ megũkoma na mũndũrũme ũngĩ na aitũkwo o ta ũrĩa aitũkagwo na mũtumia githĩ kuonania he nerves iria ithiĩte brain na ciumĩte handũ haha hamwe nerve ya vagina na nerve ya bata mũnene na nerve ya gũthuguma nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ athiĩ gũthuguma kana athiĩ bata mũnene agathuguma atĩ ngwĩtĩte Kariũki Kamau aiyĩra kĩ ũgũthiĩte gũthiĩ bata mũnene athuguma hindi no rathuguma rĩ ũngĩhutia tarĩ mũtumia ehutie clitoris rĩ gwakĩgĩa na pressure koguo nĩ nerves irapiki ũhoro ũcio koguo kũrĩ andũ mangĩenda ũguo mende gũthakio anus nĩgetha a reach climax rĩu reke ona nĩ gũgĩa rĩrĩ na ndaiguire ta ngũgĩ wa Karanja anjũririe kĩũria kĩu hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga na nĩkĩo rĩu mũndũ ũcio mwena na nĩkĩo ũcio aroria akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ gũkinyaga climax kana orgasm harĩa gatũrũ mũtumia akaigua ategũthiĩ bata mũnene akambĩrĩria kuuga Ngai nĩ ngũmĩa Ngai nĩ wambe ũtige nĩ ngũmĩa nake akamwĩra wenda kũmĩa ndũmĩe tondũ nerves nĩ imwe nĩ stimulatirwo haoka kĩndũ gĩtagwo acetylcholine ũguo acetylcholine hacoka hoka kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo dopamine hacoka kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo serotonin hacoka hoka kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo adrenaline cioka ciatuĩka ũguo rĩ cia mũ excite akenererũka ona nĩ atumia aingĩ mũno mamĩaga magĩkwo kai mwarorana tondũ spasms nĩ ciambĩrĩria ũkonaga atĩrĩrĩ mwarĩkia rĩ ũkonaga gũkũ ona macuka nĩ mathũkire koguo nĩ kũhanaga ũguo nĩ kawaida nĩ tondũ wa nerves ciumĩte root cause nĩ ĩmwe igathiĩ nginya brain rĩu niĩ ngwamĩte haha harĩa haikola danger ĩyo nĩ rĩrĩ ndagĩikia ciara kũu kana ndagĩka ũguo ndikuma na ikola nĩ wauma na ikola njoke ndĩkie nyingĩre irima rĩrĩ rĩa gatagatĩ rĩrĩa ũngĩũka na kĩara kĩrĩa uma nakĩo na kũrĩa thutha rĩ ũke ũhutie na gũkũ mbere rĩ reke ngwĩre o rĩngĩ Karo my health coach ke ngwĩre atĩrĩrĩ E. coli not in Kenya ti gwa Gĩkũyũ in the whole world na rĩu ndĩraria na authority ya registration ngauga atĩrĩrĩ in the whole world nĩguo mũrimũ ũrĩa commonest wa sexually transmitted diseases na nĩguo ũblokaga fallopian tube iria nyingĩ mũno nĩ mũrimũ mũru na rĩu rĩ ĩkoragwo digestive system inĩ itũ ĩkoragwo digestive system kuma harĩa mara manini ĩgathiĩ kũingĩhĩra rectum-inĩ harĩa irio cikaraga twĩ primary twathomithagio atĩrĩ na tũtioĩ kĩrĩa tũgakora na gũkũ mbere useful and harmful bacteria E. coli rĩ ĩngĩkorwo digestive system nĩ useful bacteria nĩ ĩteithagĩrĩria digestion and absorption of nutrients. No yauma na kou ĩngiuma na kou ĩũke na gũkũ na kwĩ mĩthemba mĩingĩ mũno ya E. coli Escherichia coli it is a protozoan na E. coli rĩ ĩngĩcoka ĩũke na gũkũ kũngĩ rĩ kana ĩgũthiĩ maitho rĩ kana ĩgũthiĩ kanua rĩ kana ĩgũthiĩ kĩronda-inĩ rĩ warwara ni matongo nĩ E. coli na chlamydia ena mũndũ ũratũria atĩ ena mũndũ ũratũria we ndarĩ ndaigua kenda sense nĩ sex sorry mũtumia ndarĩ na feelings cia sex thĩna wake nĩ kĩ ena problem nyingĩ mũno tondũ nĩ kuonania atĩrĩrĩ we ndariricaga hormone icio ndindaga ngĩthomithia mũtumia ũyũ rĩ na ndĩmũthomithagia tondũ eĩtaga tata wa mũrĩo rĩ ũtarĩ na dopamine rĩ no ũtarĩ na serotonin rĩ nyamũ icio ndindaga ngĩgweta rĩ mũrĩo naguo ndũngĩka atĩa ndũngĩoneka icio nĩcio twĩtaga hormones cia pleasure angĩkorwo ndakĩrĩ rĩ ndakenda ndagakena namba igĩrĩ angĩkorwo traumatized akorwo rĩngĩ gekana rĩ nĩ arĩpirwo kana akorwo mũthuri wake rĩ ndamuonagia wendo rĩu koguo rĩ no agĩe na tũmĩtaga frigidity a frigid woman nĩ mũtumia ũtendaga ona hĩndĩ ciothe rĩ ikoragwo tarĩ haro nĩ tũrĩ ndawa rĩmwe na rĩmwe tũmwongagĩra ona kũrĩ mathũkagĩrwo nĩ hormones
Estrogen nĩ yagire, luteinizing hormone nĩ yagire, harĩ hormone ingĩ iria cia thyroid gland nĩ cithorojanire, koguo ũngĩkanaigua kiugo hormone, hormone ingĩrega gũthimana wega, na enzymes irege gũthimana wega, na maũndũ macio tũroiga atĩrĩrĩ, ũngĩthecwo cindano ya dopamine rĩ, kana kĩndũ gĩkonainie na dopamine rĩ, ona tũngĩ twĩtagwo melatonin rĩ, na cikuo mwĩrĩ-inĩ heanĩtwo nĩ Ngai bũrĩ. Nacio mũndũ akoragwo o mũndũ ena ciake, na kũrĩ me nyingĩ atĩ ona ũmwe nĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ ndũkĩnjarĩrie ndawa cia kũnina thuti ya sex, tondũ rĩu nawe thire hormone ciake ciaingĩha mũno ekwenda kũ-reduce. Aingĩ nĩ arĩa manjĩraga atĩrĩrĩ, niĩ ndirakenio nĩ gĩko gĩa kĩhiko, na mũthuri wakwa njigua hĩndĩ ciothe akĩnjiguithia ruo, rĩu ũcio nake rĩ ekwenda hormone ciake cia kwenda, cia kwambatĩria wendo, koguo rĩ mwĩrĩ wa mũndũ ũkoragwo wĩ self contained, ũkoragwo na indo ciothe na iheanĩtwo nĩ Ngai o ũguo tũhũ. Tareke tũrĩria rĩrĩ, mũthuri wĩna cukari, mũthuri wĩna cukari akoragwo na thĩna mũingĩ mũno. Ĩyo nĩyo twĩtaga type 2 diabetes. Nĩ kũrĩ type 1 ĩkoragwo ĩ natural, rĩngĩ ona nĩ ũkora kana kanini kena type 1. Ĩno tũmĩtaga diabetes mellitus, kana tũkamĩta type 2 diabetes. Harĩ kĩndũ gĩthiaga na mbere, hormone icio tũtindaga tũkiuga haha rĩ, harĩ ĩngĩ nayo rĩu nĩ ta chemical ĩtagwo nitrous oxide. Tauga nitrous oxide. Na nĩ tuĩkaga rĩngĩ valence yacenjia getwo nitric oxide. Na nĩ a very simple molecule NO. Nitrous oxide kana nitric oxide rĩ ĩturagwo nĩ lining ya mĩberethi ya thakame, arteries and veins, na kũrĩa thĩinĩ ga columnar cells iria cina thĩinĩ rĩ nĩ cituraga nitrous oxide, nayo rĩ nĩwe tũmaga mũndũrũme ende sex, na nĩyo yũmithagia kĩga gĩake agĩa na mutumia. Rĩu mũndũ wĩna diabetes na kũrĩa thĩinĩ wa mĩkiha yake rĩ, karaini kau rĩ ota mũberethi ota wa maĩ galvanized, kũrĩa thĩinĩ wa kũrarĩ na githĩ ndwakĩgĩa na gutu, ũngĩgĩa gutu rĩ, gutu ĩyo nĩ ĩcokaga ĩkoima ĩkaingĩra kĩ-inĩ maĩ-inĩ, na gutu ĩno rĩ ndĩtĩkagĩria nitrous oxide ĩthonde, tondũ nitrous oxide ĩrĩa ĩrĩtũma mũthuri okĩre rĩ ĩthondekagwo nĩ lining ya na thĩinĩ ya mũberethi wa thakame. The cells of the inner lining of arteries and veins nĩkuo tũrathondekera kĩ. Haya, rĩu nĩ tũke haha, mũndũ wĩna diabetes rĩ nĩ rwaragia the inner lining. Inner lining ĩrĩa rĩ nĩ thũkagio nĩ cukari kũingĩha. Koguo o ũrĩa mũndũ aragĩa na diabetes na ũrĩa araremwo nĩ gũcontrol cukari wake, noguo athiaga akĩremagĩrĩrwo nĩ gĩko gĩa kĩhiko, tondũ nitrous oxide kana nitric oxide nĩ yanyiha. No yongererwo. Atĩrĩrĩ nĩ atĩa, kaĩ Viagra rĩ kĩ? Viagra rĩ ĩthiaga na kũrĩa thĩinĩ ka nitrous oxide karĩa ũkũrutĩte kanini rĩ gagatũma ũrũgame rĩ, ĩgathiĩ na kũu thĩinĩ ĩkagiria gathire, ĩka-block. Tũmĩtaga rĩrĩ, he enzyme ĩtagwo 5-alpha reductase enzyme, 5-alpha reductase. Ĩyo nĩyo rĩrĩ ĩrĩnina, tondũ nitrous oxide rĩ kana nitric oxide rĩ ĩngĩaga gũthira mwĩrĩ-inĩ rĩ, mũndũrũme nake ndatigaga kũrũgama. Ona hena kĩũria kĩhaha atĩrĩrĩ, boyfriend yakwa rĩ athiĩ shot 3, ona atekũhurũka ĩrambindwo tũtigane, no akorwo na nitric oxide ĩyo. Ni nitrous oxide yanyiha rĩ gũkarema. Nitrous oxide, nitric oxide ĩngĩingĩha mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ yũmithagia mũndũ akagĩa na a permanent erection. Permanent erection rĩ ndĩra-connect wega na mũtwe, tondũ rĩu ĩno nĩ artificial ta rĩu ya Viagra. Tondũ ndĩra-connect na mũtwe rĩ na nĩ ũmagarire rĩ, mĩkiha ya thakame rĩ ĩkomagara, ona no ĩtuthwo nĩ pressure ĩrĩa ĩgĩire, na nĩ twanakorerera rĩrĩ ĩgatura, erection ĩkambĩrĩria gũtura. Tugaga priapism. Priapism nĩ rĩrĩa erection ĩikarire mũno
gwakinya hindi mundu uyu ri ona ni arikirie uria gwikaga ringi ona ni kuregire gwitukwo no okirite ni very dangerous na twanakorerera nitrous oxide na priapism icio ni undu ni ingihire muno twanakorerera blood pressure giikuruka tondu thakame yothe kwonereirio kou gukaga thakame ngoro muti ukoma. Okay, toria kiuria giki toria nigetha ndigatuke ndathoma kiuria giki ta kiuria abe tige ndikie njuririe uyu wa sukari tanarikia mundu wa nitrous oxide kana ona ni bite ona nitric tumia irio-ini beetroot avocado kai muragia atiriri na manyeni maya metagwo riri ma Chinese vegetables na manyeni mara mange metagwo ma spinach na indo atiriri na ngwaci ikiri ku irio-ini na riu nikio njuragia andu atiriri athungu makuire makorobia manyu mothe matwara ruraya nigetha makongerere ki nitrous oxide yao na guku matiga mamwira atiri na ni maguna ngui mutikamarĩa macio ni mangui riu ri aramuhenereria mutikarie nitrous oxide beetroot kanyamu kara kahiana ka red kaumaga ka red ka bulb kahana gitunguru na ikorobia na green leafy vegetables iyo nitrous oxide koguo uyu rori atiriri ni uru mundu gutinda agiukia ucio riu nitrous oxide yake kurekere iguru riu egwika atia githe no tukiambatia iguru tukumwika atia riu ucio wi iguru ri no tumuheire riri 5 alpha reductase injection nigetha iyo ri icine nitrous oxide ethi tondu ni ingihire na nitugire ingiha muno ri nitrous oxide nitric oxide ingiha muno ri irehire riri a permanent strong stiff erection ingiikara for a long time ya thutha riri valves cia mikiha thakame ona no it causes permanent damage to the penis. Wow, okay, that's clear. Tuge thomera maroiga. I had someone akimwaga alikuwa anakaa ndani hadi inasimama tena na tunaendelea. Uyu arauga ari na mundu magathie marioku arikia wira ucio ningi ario thiini ningi agokira ringi ningi magathi ringi ucio ri ena problemu ena nitrous oxide ya kuigana na 5 alpha reductase yake ndiraruta ki wira na hari kaundu gakinyaga ka mundurume getagwo refractory period ni riri mundurume itari agirirwo ni gukiga agirirwo ni kuiana erwo ukira ri na gite ndukwenda kunjuraga ni gwikana hinya ukira unjurage ringi batige ni gukira uguo ni kuga atia ni kuga atiriri he period ithondeketwo ni Ngai yaku ya mundu uyu ri kiwe itire ri gietererwo githia ni tandu meguthiaga riri riu ri arikia guita ri tondu Ngai nake ri ni endaga riri sperm ici ithie igaciare to gikeno ni ekwendaga nacio ithia nako mbere nigetha riri angalau iciambe cingire riri fallopian tube ciehere vagina na ciehere ki uterus cingithia na hau ri no ungicoka iguru ningi umuspring thie ringi ri no tandu meguthiaga ihenya riari ri maria ingi ucoke ma disturb makiambata oriri mambatite riu maikirie kindu amwe macoke na thutha amwe makue amwe riu koguo ri ciendagwo ni Ngai atiriri igathia na nikio mundurume na kimundu giothe kia male ona ng'ombe ona mbata yarikia no gukigekega haya maugaga atiriri emithire iragwo ati ndika ni myth ni nyumu guthereria munjire ati mundu mengikorwo ena mundu ria endete no atinde uguo no atinde ona ndeguthie nginya refractory period ni kudipendaga na riri ni kudipendaga na riri party no uyu nake rika ni muramba angikorwo ni mundu urakaraga ri gite ndiramwirire ona kuri andu mekuo so brain commercial brain ati aigite kameko hakuhi na gitanda ni araruga gitunguru akimwe wona warikia uhumbire na ni ndugage riri tunyama no ario giko-ini
Riu ri this it takes two to do a tango. It takes two to tangle. Koguo ri angikorwo mundu uyu mwinake ni murambari kana ndari na interest ri riu no uremererwo gatagati kana gutiganirie kana nawe mwire nawe kubafu. Haya, kiuria kia mwisho tutoma giki nigetha Dagitari, what happens if someone stays for a long time without sex? Is it normal? Riu ri mundu agiikara ri mutumia atiriri kuri andu meciragia atiriri ati no arware muthiori. Nie ndie ndathoma handu research ini ati kwina muthiori ni undu wakwa your body na njokagia ngai na thiine kauga ni ungai. Mwiri wa mundu ukoragwo wina riri kindu twitaga feedback mechanism. Feedback mechanism ni kuga atiriri mwiri uri kundu turagira mata egai salivary glands, mandibular glands iria ituraga ki mata riu ri ici ituraga mata ri ngai ici ituraga mata ri ingikorwo ni ciatura mata ri na ni maigana ma kanua ri ni ciiragwo stop tiga kuongerera mata mangi kuri ngai iria ituraga maithori ciatura maithori ma kuigana ma kurubricate maithori matithiaga na mbere guturwo koguo ri koguo mundu ni ari feedback mechanism mubeani na miaka iri tatu ategwika uguo ri gakae kaiyura kara getagwo seminal ri ni kaugaga uyu na ndahuthagira tiganai nake tigai ko produce koguo ri everybody is subject to feedback mechanism. Ona acid iri koragwo ndari yarutwo ya kuigana ya guthia ri ni tigaga ikero ni aigana. Okay, interesting. He ucio ni ho ni ndathoma. Ndathoma kaundu. Tukinyia hau ciuria umuthi. Na icio ciuria ino session yanga ni ragira. Ciuria ici ni njega muno. Tugicokanagiriria cio ciothe. Ngi toniro level itu tuga understand maundu maingi ni ndathoma maundu maingi. Na ndathoma maundu maingi muno. Ndakena muno. Na no tugucokereria ciuria ciothe. Ikorwo ina kiuria ngenda guturia ciandike hau. Ciandike hau cio ciothe ni tuguka kuri cio nigetha tuikare tugigucokagiria ciuria kuringana urathi na mbekoro gituria. Tuge ndagitari mundu angenda gukuona ngikuona ku. Nie gwa kahinda ka mieri tena itano ri ni nda promotirwo ni nyamu ino yitagwo covid ngiona atiriri kumbe no tuingatwo Nairobi na kumbe no tukinye hindi kwirwo mundu ndakanaumage gwake yambiriria project ya haria nditindaga haria permanent hatari ha gukombora koguo ngoragwo thika handu njikaga ka project kau ri ni ga guthondeka gathibitari gagikorwo na itanda na wa gukomwo koguo nende wabicithika wabicio ita handu hetagwo Start View Building Meditech na Start View Building ino ri opposite White Line bus stage au matatu stage iria ithiaga Makongeni ungirugama hau Makongeni stage iria White Line urore mukira wa bara ukuona Meditech Dr. Inyathio Kibe koguo ri ninge nende namba na ona gutuka ndiendaga muhurire muno nyendaga mwandike SMS na nindi miheanaga tondu kindu ndigitigagira ona namba eno no iteithiririe agikorwo ndauga kindu gitari gia science njega ri ni mwitikirie kuni challenge kana kunjira ndinoiga uria kwagiriire 0722 534444 0722 534444 nindire mwira haria thibitari rako. Asanteni sana. Thank you muno. Nona tunyoni tukiona na kimwire haria nikio ari wega kumenya ati ubiu ni wa Ngai na tunyoni ni tukaga guthakira guku turi ni gwa cai-ini na ikoragwo igiko wendo koguo kwendana ri strong as kwendana ni murekana mundu uria mwendanite murekira haria hega mureka mathaa maria magiriire kakwi mathaa magiriire ndagitari oguri urigitigaga arwaru raini-ini ukamba guthie mitugo iyo okay hau naho okay ni ngumakite tondu ni mathaa njitiragia no maria mo kwi mundurume ni kubafu ona nie ho mundurume ndari ona korwo mwi riko-ini endagira o hau ona korwo mwi sofa set-ini endagira o hau ona korwo mwi ngari-ini arutanagia ngari akomia iti riu mundurume ri ni kubafu tu. Thank you muno mwiroreri witu nitagwo Kioro ya health coach na ningenaga hingo ciothe ni undu waku imatha ni twamatha na niturehoka kiondo ni giaino kiondo giaku ni kiainuka kiririta
tuga ko Oguo raiga rita na ni twathoma tuguthi na mbere na guthoma ungibatara kunyona kana ubatare services ciakwa ngoragwo Thika town Wĩteithie house. Wĩteithie house ni haria building iria hosted Consolidated Bank. Wakinya Thika woria mundu Consolidated Bank haria kana woria Wĩteithie house ni ugukana ni ukora kibao kinene kiandikitwo R&B na wona waingira haria murango-ini ni ukuona tumakinya twandikite rejuvenating nature's beam tuthite tukuonete uria guthie umire lift ni wambate na lift nginya second floor room 201 kana room 204 no hore thimu 0711 621563 0711 621563 ona kana 0750 621563 ningi no uthie website ini itu www.rnb.co.ke na ni gukorwo kigia na information yo yothe mtandao ini wothe jitagwo Kioro your health coach. Thank you muno na ni ndirehoka ni tukuonana hindi ingi rira tugakorwo na imatha ria kirira kia ugima wa mwiri. Thank you, God bless you. Tugacokia ngatho cia mwanya muno gwatuika arume ni kubaf inyo ratu ya mbica ni kubaf ndi kubaf tugagucokeria ngatho cia mwanya muno thii nambe ukorwo subscribe no gushare no comment na maundu mothe no meguthi nambe ko makiagira nije togo wa Karanja MC mubu wa mbere ya marigo. Thank you, God bless you. Thank you. Thank you, bye bye. Thank you.